Ino niyo mbica ĩrĩa ĩrĩ ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ ya kuonania ũrĩa ĩthiĩte na mbere kũhũa. Ndemu ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ kaunti ya Murang'a na kaunti ingĩ ta ya Nairobi na Kiambu, amu nĩyo ĩheaga maĩ kuo. Ĩhũĩte kumana na riũa inene na wagi wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndundu ya athuri a kĩama kĩa gũtabania mahoya ma thikũ 4. Nawe Ngai wa matu-inĩ ati gũgwatha ndĩragwatha ũtũhe mbura ya kĩmera Mwathani, ndũgatũhe mbura ya gũtũnina. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Na nĩtũhoete mũno thikũ ici tũikarĩte haha thikũ 4 na nĩtũrĩkĩtie kuona dalili ya matu. Ugĩte wagi wa mbura ũcũngĩrĩirie ng'aragu nene icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, hamwe na mũingĩ kwaga maĩ amu njũĩ nyingĩ nĩirĩkĩtie kũhũa. Koguo ona iria rĩtiraigana nginya ciana citũ, na andũ aitũ ona irio citiramaigana, na nĩtũkĩte rĩu gũkĩhoya. Ciana no irarĩra kwĩ kũndũ kũingĩ mũno, kinya indo citũ mahiũ maitũ nĩmakuĩte nĩ ũndũ wa ũkame ũrĩa ũrĩ kuo. Ũndũ ũngĩ morotete nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na ũtemi wa mĩtĩ, rĩu makĩũria Kenya kũnyita itemi rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie ta njĩra ya kũhanda mĩtĩ ya ũndũire na ya matunda. Kũndũ gwitũ guothe nginya mĩciĩ-inĩ tuongerere mĩtĩ nĩgetha mbura tũhote kũmĩgucia na nĩgetha tũgatigacoke gwĩkinyia hau. Oho morĩtie Kenya gũthiĩ na mbere kũhoera mbura ya kĩmera, na kuona marĩ na mwĩhoko atĩ Mwene Nyaga nĩaiguĩte mahoya mao na ma Kenya, rĩu morĩtie mũingĩ wona mbura yaura o mũndũ aingĩre mũgũnda na hande nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũkagũmĩrwo nĩ ng'aragu. Arĩmi maharĩrĩrie mĩgũnda yao marĩme, na arĩa mahũraga mũraũ mahũre mũraũ, tũcoke tũharĩrĩrie mbegũ iria tũkũhanda kũringana na itũra rĩanyu ũrĩa wathĩtwo nĩ thirikari Ministry ya Agriculture. Tuhande indo iria ciothe tuhandaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaka-inĩ Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.